Margaret Wambui ni mutumia wina wathe mwena wa Githurai. Uyu ni mwendia wa nyanya mwena uyu hakuhi na thukuru wa muthingi wa Mwiki. Mutumia uyu ena ngumo nene ya kwendia nyanya itura riri na kuruta wira ari na kio kinene. Arata ake maranjira mathomaga nake ati nima wathe ti kwiremo. Mutumia uyu wi haha urendia nyanya ni mutumia mwirutiri muno tondu haha arokaga o rucini na ahingaga thaa 4 na ni erutagira muno na wathe ucio wake na wathe ti kwiremo. Mutumia uyu arageire na wathe miaka ta 10 mithiru thutha wa gutungana na mutino muru wa barabara. Mite itura ritagwo Fariso Kirinyaga, itura ritagwo Umbui no kuu ni ndumire nundu wa gwetha uboco wakwa jikara huko Githurai ya 45. Okay, wathe wakwa umire na mutino wa barabara tumite mura kundu gitagwo Muranga, tukiinuka nigo ndaginie mutino wa barabara tukiringana ngari etwari nayo kiongo wa kiongo na to ndari mbere gatagati ka ndereba na muthiuri ari murango-ini ndari gatagati. Hau niho ndaumire kuguru makiria to ni ndirikanaga ni gwabenjekete muno kuguru magipirifa kundinia. Hau no wathe wakwa umeire tondu guo tutigo ndaciarirwo. Wathe wakwa ni kuguru kwa right ni gutinia iguru ria iru kuma hindi yo kwari 2010 kuma hindi yo ni ndarengirwo kuguru. Aranjira aririkanaga meciria ma mutino ucio agethithimukwo. Ni ndari matatu-ini na ni gucoka ndacokaga Nairobi hindi yo ni ndirikanaga twaringania kiongo gwa kiongo na ngari yari ngari nini yari jitwa disimu ni ndirikanaga ari KAX number plate ndingiririkana. Acio andu a ngari nini othe ni makuire gutiri mundu watigarire no thiini wa matatu no ni ndarengirwo kuguru. Aya angi matiari na wathe munene ugotondu ni twacemanagia mita mingi. Aya angi matiari na wathe ucio munene no andu aya ngari nini othe ni makuire. Ara mari matatu-ini ndarengirwo kuguru kwa right no aya angi matiaumire muno. Okay, hakiri-ini ciakwa ni ndeurire kana ningahota guthie ringi tondu ndu wa mbere kindu we wamenyete gukorwo wina kio na ni wakorwo riu nduri ti undu muhuthu. Ngirigo ningahota guthie ringi. Kindu kia mbere kia makirie muno makiria ndeci yangu ikiro kuguru hotete guthie iteguhota guthie na miti no ngikora tiguo. Agia wathe acokire gicagi kwao Kirinyaga. He Okay, ndacokire gicagi tondu ndu wa mbere guku ndari ni wira ndandikitwo na ni wa mukombanagira nyumba muriiretu ko yambithio njoke gicagi nyambirie muturire ringi. Tena ndiari hote gwika undu ona umwe ndio ni ndirikana ndacoka gicagi akorwo ni kuruta nja ndarutagwo ni atumia atatu koguo gutiuno ndari hote kwikira ndacokire gicagi ngiambiria muturire ringi. No ni ngenaga kuri atumia atatu ndathi gicagi. Okay, December ni twacekeie nao wega na one niyo ndacokire riu ndagia mutino makirigo ni atia ni manyonirie wendo muingi tondu ura manyitire wa ndi expectagi ni mekunyi manyitire wega muno nginya hindi ndahotire kurugama ringi ngiambiria gwitwa na maguru makwa. Wathire atia ningi ugikora Githurai? Itenagia wathe ndarikaire tukani na I was 24 years hindi yo ndari munini muno ni kwandiko ndandikito wira kuria Kasarani. Koguo hindi yo ona kuhika ndiari hikite ndari mwiritu munini muno. Ndarutaga wira haria Kasarani ndandikitwo ni muthuri witagwo tumwitaga Mama Brian na Baba Brian no ritwa riake etagwo Michael. Ucio ni wanyandikite. Twathondekaga fruits, ni twathondekaga cereal, ni twatinangagia vegetables, ni twendagia iria. Teni especially ni ndari mwena wa Thito ko ni ndagwa na isaka kila kindu andu makaruta kura mbere display. Na Baba Brian ndie ndiranginya kana agakumiraga ni thengio tondu family oni yarugamire nani after twagia accident ni nongia mucoke wira kugo ni ndiacokire ni ahurirwo thimu na kiro mwiritu wake wa wira moni wagite accident ni ajaririe nginya gikora kwa ndari Muranga District Hospital
family yo ni yarugamia na ni piu ndarugama ndecirie gucoka Nairobi ringi nyume gicagi tondo nie gicagi ndigihota guikara kuo ngiuma gicagi ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi ndiambire kwandiko ni kuhika ndahikire. Uhoro wa ruo muno hari mutumia uyu ni ati muthuri wake amutigire ona wathe tari murigo munene. Kuhika kia gatumire hike tondu ngige accident ndiagire accident nyumite gwitu tumite kwa mwana kio cio twendanite nake na twikarania nduma gicagi toka twikarania ndikarire muno ngigia mwana ndagia mwana ria ndagire mwana 2012 mwana wako na 2012 ndagia mwana mathina makiambiriria ndarahota kuriha nyumba ndangihota kundura ni mwenyewe ngirigo kai ndahitia njira tondo na gatari kuhika tari kio solution tondo ni undu wa mbere nduma nyumucie no undu wa mbere kindu kia mbere ndeitikirite tori kindu kiari kia bata muno muturine wakwa tondo wagia wathe kindu kia mbere ni kwitikira nigetho hote ku move na muturire no ngiuma gicagi mami ni tarigaga nyume gicagi tondo arigo nguma nyambiririe atia ngimura tu anjitikirie thie agitikira ha horo wa mucie ni story ndito tondo gutigo ndoi ndioi ni akangaruka ndioi ni ngatuka murigo kuriwe inya gwakinya handu mwana ni wake ndare ndene na shuguri na mwana wake ndioi ni akangaruka muturire ukirituha uhoro wigie kuguru indekirio kuguru no ungiheo kuguru tondo ni thibitari ya manyonie ndonire ni kuheo ndahiro tondo ya donation kwa thuka ni to heto ngari ya thuka kana ngari ya fatara maguta gito nginyo nayo ugure koguo kuguru gwa thuka no nginya thondeki ukonaga muthuri ucio ndirahota nginya guthondekithia kuguru ngirio kai ndahitirie njira no ngiumiririo uguo. Aranjira ona macio mothe mahanikite ni atuire itua wathe ndukumucokia na thutha. Ndambiria gwikara na muturire akau ndauma uhoro wa kihiko ndeigire ndadicainde kuhingura wira wa moko makwa ni harandire hota kuruta pesa ngahota kuriha nyumba handire ruta kuruta pesa ngahota kugurira mwana irio na kumurihira school fees tondo gutiri mundu ngindikirorete iguru muturire utirari muhuthu no ni muhuthu kuria wothe witikitie Ngai tondo hindi ciothe nderaga Ngai ni wahonokie na gitumi ndukandiganirie tondo aya nge makuire ni ndarigago aya makua tondo ndirikana hindi iyo ni ndari wa muico gukira kasoti haratu ikiri twegito ni ndari wa muico gukira na movement yo yandu ni yamakirie muno koguo horo wa kuhonoka kuma mutinino wa barabara ndambia kwitira ira wa moko makwa riu hoti hahuthu ni haritu nwambire kwirihira nyumba wambire kurora mwana na we wiki ti hahuthu no ni hahuthaga kuria wothe witikitie Ngai na wothe umwitagirira no ni njui athe tikwire mutondi hina riu njikarite ndi ndeciria gucoka gicagi ati ni tondu wa thina ngagi ya ciari ndi ndacoka gicagi ni thina jetagirira Ngai na ngamwira rathimeiro wa moko makwa to ni mani andathimite tondu horo wa gukuye kurera mwana tugitigana ithe mwana ucio ari grade 1 na thisi grade 4 na hindi yo yothe Ngai ni anyitiriire ndie na icokio na hanini twationa kini aria since 2018 tondu ndikana 2018 kuhindi twa ahurire muno na ngimwera P3 ndoya P3 ndaiga ikarangi ona nie kuoho nge withdraw case ningimwira ngira tukeja na borithi kimwa ni ndenda gwikara muturire wakwa to ni ndikwenda oho ndenda gwikara muturire wakwa ni aromiriria na gutara aingi maragia wathe mari agima nguraga nyanya haria Githurai ha twetaga ha nyanya tondu no ha nyanya nkagira nyanya kiroko ukangacibanga gibande-ini na ndabanda gibande-ini uhoro wa ranji bangaga mwana ranji kiroko koguo ndicoka nyumba ringi gatinda hau kuma kiroko nginya mathaa ma hwaini kindu thaa 2 kana 2:30
ngacoka nyumba. Niĩ nditeithagĩrĩrio maira makwa mothe nĩ hotaga kwĩkĩra. Akorwo nĩ kũhũra nguo, hũraga nguo njikarĩte thĩ, toguo njikarĩte thĩ ngaigĩrĩra kĩraĩ gĩakwa mbere ngahota kũhũra nguo. Akorwo nĩ gũtaha maĩ, maĩ ndingĩhota gũtaha tondũ ndingĩhota gũkua. Mwana maita maingĩ nĩ wakuaga maĩ. Koguo gũtirĩ maira maingĩ makwa nĩ ndĩĩkagĩra mothe. Akorwo nĩ ta kũgĩra nyanya nĩ ndĩhotaga kũigĩrĩra nyanya ngoka kuma thoko. Akorwo nĩ ta maira ma nyũmba nĩ ngũhota gũthambia nyũmba na mop. Akorwo nĩ gũthambia indo nĩ ngũhota kũrũgama ngathambia, no ndikũrũgama ihinda inene, aca. No maira maingĩ nĩ niĩ ndĩrutagĩra. Koguo ngĩambia kũhoya, ndũngĩhoya thikũ igĩrĩ ũheo, ũkũhoya mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ mũndũ akũnyarare kana akwambire gũkwarĩrĩra. Na niĩ nĩ thũire tondũ especially mũndũ ena wathe wambĩrĩrie kwarĩrĩrwo kana andũ ũkonaga ta wĩna different na andũ arĩa angĩ. Wathe gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa. Wathe gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa tondũ ndiarĩgĩire na no ngĩgĩe wathe. Koguo wathe gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa. Koguo ũhoro wa kũhoya niĩ ndingĩhota kana ũtegemere ũikare thĩ weterere mũndũ. Niĩ ndingĩhota. Arata a tene amba ũriganĩrio nĩo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Tondũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ monaga mũndũ ena wathe kaĩ ahana atĩa. Ndimenyaga tondũ niĩ arata akwa othe a tene nĩ anini mũno. Nĩ anini mũno aratwaragia nao na thimũ. Nĩ wamba ũkeherwo nĩ arata a tene. Koguo kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kwĩra mũndũ wĩna wathe kana aragĩa wathe mũgima, amba ũriganĩrio nĩ arata a tene. Ĩtĩkĩra Ngai yaku akwambire kũhe arata rĩu arĩa rĩu ũguo ũhana megwĩtĩkĩra ũguo ũhana. Acio nĩo ũkũhota gũkinyũkania nao. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ wĩĩtĩkĩre. The moment wĩĩtĩkĩra nĩ ũkũhota gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. No waga kwĩĩtĩkĩra ndũrĩkoragwo wĩna thayũ, na waga kwĩĩtĩkĩra ndwĩyendete tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩĩtĩkĩrĩte nĩ wĩyendete we mwenewe. Aranjĩra andĩkĩte kĩoneki gĩake na ndemwa nene. Niĩ kĩoneki gĩakwa kĩkorwo nyenyerete mũno kwendia gũsupply gĩtũngũrũ kuma Tanzania ngĩrehaga Gĩthũrai. Ona ko ti Gĩthũrai kũndũ kũngĩ no mũno gũsupply gĩtũngũrũ. Ũhoro wĩgiĩ mwana wakwa nĩ nyendete ndakanathome akinye hani nĩ ndakinyire form 4 agathoma makĩria tondũ ndirĩ na ũngĩndorete igũrũ mwana ũcio nĩwe, na nyendete mũno, ndĩmwendete mũno, etagwo Christine na ndĩkendete mũno kairĩtu gũkũ gakwa. Nĩ nyendete kũgĩa na mũciĩ, no kĩrĩa ngĩhoyaga mũno Ngai nĩ andathime na mũthuri ũtakaona wathe wakwa. Nĩma atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo tondũ the moment wehoka wĩra wa moko maku gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka na gũtirĩ hĩndĩ ũgeterera mũndũ ũigue ngoro-inĩ yaku tondũ nĩ arĩa agũkũhe, tondũ niĩ nĩ njũĩ wathe ti kwĩremwo. Okay, wĩra ta ũyũ wakwa ingĩ support mũno ingĩenda capital ya kuongerera kĩndũ ta stock, especially this gĩtũngũrũ kĩna goro. Gĩtũngũrũ nĩ gĩakinyĩte nginya 8,000 no thaici nĩ kĩgwagwĩte kĩ 5,000. Igũrũ wĩgiĩ niĩ kuma ndagĩire accident since 2010, ĩyo nĩ mĩaka 13 ndirĩ ndarĩho na insurance. Rũgano rwa Margaret Wangui ũrĩa agĩire na wathe makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru gũcoka kwĩtĩkĩra na rĩu nĩ mwonjoria mwena wa Gĩthũrai. Mũtũrĩre wake nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.